Rĩrĩ atongoria kĩndini makĩria kanitha wa Gatoreki na kanitha wa Anglican makoretwo magĩũkĩrĩra mũtongoria wa bũrũri William Ruto na thirikari yake makiuga nĩ aremetwo nĩ gũtongoria bũrũri na kũhũrana na ungumania. Ũmũthĩ president acemanirie na atongoria kanitha cia kĩroho thingira-inĩ wa iregi kũmatha njĩra cia kũgacĩrithia ũrũmwe na ũiguano wa bũrũri. Hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ president anĩire wĩrutĩri wake kũgacĩrithia ũnyitanĩri wa kanitha na thirikari arĩ njĩra ĩmwe ya kũiguithania mũingĩ wa bũrũri na kũnina njatũkano. Nĩongereire kuga kanitha na thirikari itiagĩrĩire kuonania ta kũrĩ na macindano gatagatĩ ka honge ici cierĩ, ĩndĩ ciagĩrĩire kũrutithania wĩra hamwe. O president atũgĩrĩire itemi rĩrĩa kanitha ũnyitĩte harĩ kũheana motungata kũrĩ mũingĩ, makĩria gĩthomo, ũrigitani na gũthaitĩra andũ arĩa matehotete na arĩa magũmĩirwo nĩ ũkĩa. Kwa ihinda rĩa makĩria ma mweri ũmwe, president akoretwo agĩũkĩrwo nĩ atongoria a makanitha kũrũmĩrĩra ndũmĩrĩri ĩrĩa yarekereirio nĩ kĩũngano kĩa athikabu a kanitha Gatoreki magĩkũmithia mwathanĩre mũũru, kuongerereka kwa ungumania thirikari-inĩ na kũgothekwo gwa tabarĩra cia kũhatĩrĩria mũingĩ wa bũrũri. We are troubled by their heightened insensitivity and irresponsibility in carrying out their tasks, allowing themselves to be captured and compromised in corrupt deals. Na niwahakikishia hawa maaskofu wetu vile wametusahihisha kwamba kuna makosa hapa na pale, hiyo makosa tutarekebisha, kwa sababu universal health coverage is a must do, because indeed it will make the difference and make sure no citizen is left behind. Ndeto ĩno yacokire kwamũkĩrio nĩ mũthikabu mũnene wa kanitha wa Anglican Jackson Ole Sapit na ngwatanĩro ya makanitha NCCK, gũkũ no atongoria a thirikari magĩũkĩrĩra kanitha na kuga nĩ ũrahenia mũingĩ. Culture of lies is swiftly replacing the integrity and respect that Kenyans deserve. Basically, it seems that truth does not exist, and if it does, it's only what the government says. Na juzi nilipata salamu kutoka maaskofu wetu ya barua. So mimi nafikiri ndio nikamilishe kesho, nafikiri nitatafuta mahali ya kwenda ibada ya Jumapili katika kanisa Katoliki ndio iwe complete. Njukanĩro ici ciacũngĩrĩire president gũcokerio makĩria ma ciringi milioni 2 iria ahothete kanitha-inĩ ũmwe wa Gatoreki mwena wa Kayole gũkũ Nairobi. Gũkũ nake Sapit agĩetha mũthikabu wa kanitha wa ACK diocese ya Bungoma onake acokie ciringi milioni 5 iria ciahothetwo nĩ president. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani.